Nĩ ũhiki ũgucĩrĩirie andũ aingĩ arĩa magwĩkinyĩtie nĩguo gũkũngũĩra hamwe na mũhiki na mũhikania, o hamwe na gwĩkĩra wĩira kũnyitithanio kwao, ũndũ ũrĩa nĩ kĩonereria atĩ wendo wao nĩ ũhotete gũtooria wathe wa kwaria o hamwe na kũigua. Igongona rĩrĩ riuma kanitha-inĩ wa PCA Kagio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndĩa na rĩtabanirio na njĩra ya ciĩko kuma kũrĩ nyĩmbo nginyagia kũrĩ igongona rĩa mahoya o hamwe na mahunjio, amu igũrũ rĩa mũhiki na mũhikania wake gũkorwo na wathe, oho arũgamĩrĩria ao nao nĩ marĩ wathe wa kũigua na kwaria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũthaka mũno ũrĩa ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũũtongoria tũgeka ũhiki tũkanina. Niĩ ndireciragia atĩ andũ no moke ũrĩa mokĩte ũmũthĩ, but nĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno gĩtangĩhota gũtarĩrio nĩ ũndũ wa ũmũthĩ kũhikanio niĩ na mwendwa wakwa, nĩguo andũ mamenye gũtirĩ ũngĩ. Ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa Ngai gwĩka mũthenya ũyũ ũkorwo wa gwagĩrĩra. Ndireciragia andũ aingĩ na mahinda ta maya no mahote gũka ũhiki wakwa, no ndĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ ndĩrona maingĩhĩte mũno na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũtũnyitithania ũmũthĩ na twatuĩka mũndũ ũmwe. Mũhunjia Simon Kimani wa PCA ya Kagio nĩ ũtongoririe igongona rĩrĩ, na kũringana nake nĩ igongona riuma rĩa mwanya kuona atĩ thĩna wa kwaria na kũigua ndũnatuĩka kĩhinga kĩa wendo wao, ĩndĩ nĩ mahotete gũtooria thĩna ũyũ na makarehe andũ aingĩ hamwe nĩguo makũngũĩre wendo wao hamwe. Akĩamba kũmoria no kĩratũma mwĩcirie kũhikania mũrĩ o ndevu na mũndũ no mwana wahiki mũndũ ũraria ethe mũndũ ũraria makĩria maraigua makwenda gũikara ũguo, ngĩkiuga hatikĩrĩ na thĩna. So far ũraigua atĩ ndevu kũtũrania nao ti andũ ahũthũ, nĩ gũkũbatara nginya kũrania communication yao, ona kũmasupport na kũmona ta andũ matige kuonwo ta andũ ũguo atĩ second class, they are first class people, they are wise. Ona nona nginya mũndũ ahota gũkũti Biblia kuma kĩongo agakuti koguo they are intelligent. Mũrũgamĩrĩri wa andũ ethĩ na andũ arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Rose Wachira onake nĩ agwĩkinyĩtie gũkũngũĩra ũhiki ũyũ, ũndũ ũrĩa cũngĩrĩire aikia ihoya kũrĩ mũingĩ, akĩũria andũ matige mũthutũkanio wa andũ arĩa marĩ mawathe, amu mũtũrĩre wao no ta wa andũ arĩa angĩ, na koguo onao nĩ magĩrĩire gũkũngũĩrwo. Disability nĩ ũrĩa tũmĩonaga ithuĩ atĩ rĩo meciria-inĩ maitũ, no in reality andũ aya nĩ amwe aitũ na nĩ ũrona mareka maũndũ o ũrĩa twĩkaga, akorwo nĩ kũina, akorwo nĩ kũbunjia, twabunjĩrio nĩ mũtungatĩri Reverend Bonyo wa PCA ũrĩa ũtaiguaga na ũtaragia, na andũ nĩ makena macanjamũka na marathimĩka. Ũguo nĩ kuonania atĩ community itũ to embrace na aciari arĩa mena ciana cina mawathe mastige gũcibingĩra nyũmba. Gũkĩrĩkana mũhiki nĩ wa kuma kanitha wa PCA Kariobangi ya mũhuro, nake mũhikania nĩ wa kanitha ũyũ wa PCA Ndĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.